Ndĩrĩ Mũgĩkũyũ. Nĩ ngatho, nĩ twacokereria tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe. Ndĩ Mũgĩkũyũ, reke njokie kĩũria kĩu. Nĩ discussion tukiuma nayo twagĩkorererwo rĩrĩa ĩnyitĩte thĩng'a na gĩkeno kĩrĩa mũranjũria gĩtũmi kangĩkorwo ndĩ Mũgĩkũyũ nĩ ũruti wa wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ njamba citũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ, na nĩ gũkena tũkenete nĩ tondũ aingĩ mothiũ mao makĩrĩ haha na nĩ tũkũmahutia tũgĩthiĩ na mbere. No tũtanahutia riboti ĩno, ngwenda tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ the nine counties. Mũkingo nĩ wariganĩire, no nĩ kũririkanio tũraririkanio mũtigecirie nĩ gũthira wathirire, wĩkuo. Kaunti imwe rĩ, ũyũ nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ the National Syndemic Disease and Control Council, has flogged Homa Bay, Siaya, Kisumu and Migori, Kisii, Mombasa, Samburu, Vihiga arĩ kaunti imwe iria ihutĩtio mũno nĩ mũrimũ ũyũ wa HIV. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Kũrĩa kũndũ ta Migori, Kisumu na Homa Bay, nĩ ũndũ wa practices iria makoragwo nacio cia kwaga gũkorwo makĩruithia imwana, non circumcision is fueling the rise. Na wathi kũndũ ta semi arid gũkũ nĩ ta kũrĩa Samburu, Mandera na icigo icio ciothe, nakuo kũrerĩkana mũthuri rĩ nĩwe ugaga nyũmba rĩrĩa gũgũthio thibitarĩ, nĩwe ũheanaga rũtha. Rĩu ũhoro wa HIV ngwĩciria nĩ wateanĩirwo nĩ ũkũririkana hingo ya Kĩbakĩ, imenyithio ũrĩa ciĩkĩrĩtwo kila mahali. Kũracoka kũroka ona hingo ya ũtongoria wa Muigai wa Uhuru wa Kenyatta, ũrakorwo ũroretwo wega mũno, ũgakorwo nginya ndawa irarehanwo free. No ũngĩririkana thirikari ĩno ya Kenya Kwanza yaingĩra, nĩ yarehire ũhoro wa kwanjia gwĩtia magoti, na rĩrĩa andũ arĩa mateithagia Kenya ũhoro wa anti ndawa ici citũmagĩrwo ARVs. Nĩ ciatuĩkire cia kũhũrwo cia kũhũragwo igoti. Kuma ciĩkĩrwo igoti, thibitarĩ nyingĩ nĩ ciaremirwo gũkorwo nacio tondũ no nginya magũre, na andũ aya nĩ kũheo maheagwo, gatuĩkĩte maroragwo maheagwo bũrĩ. Ũhoro ũcio wa igoti waingĩrio, kambuni nyingĩ nĩ cieheririe. Koguo ona ũngĩrora kũndũ kũingĩ, thibitarĩ irathio clinic, ndawa ĩyo nĩ ĩrarĩhĩrwo, ũgakora mũndũ nĩ agĩrĩire kũruta kũgĩra ndawa ya mĩeri 3, acoke arute narĩo 1000. Andũ aingĩ magatiganĩria mũno. Na andũ ũmenye mũrimũ ũyũ ũgwatanagio, okorwo wĩ mũrwaru na nĩ ũratũmĩra ndawa, nĩ ũzuiaga gũthiĩ kũgwatia mũndũ ũcio ũngĩ. No okorwo wĩ mũrwaru na ndũratũmĩra ndawa, ũkoragwo o ũgĩtwara kũgwata, ũthiaga ũgwatanĩtio. Koguo nĩ wathiĩte thĩ nĩ kũringana na ndawa ciarĩ kuo, na ndawa ciarĩ cia burĩ, na andũ makaugĩrĩrio mũno magatũmĩra ndawa, magakorwo matekũgwatania. No rĩu harĩa ũkinyĩte, ũkoretwo wa kwĩrorerwo, mũndũ amenya nĩ aũgĩa akaũsambaza nĩgetha acoke akue. No mbere ĩyo nĩ kũrakinyĩte handũ ũkamenya atĩ no njikare nginya ũkona andũ marerutĩra kuga ndĩ mĩaka 10, ndĩ mĩaka 28 ndĩ naguo, no nĩ ũndũ wa gũtũmĩra ndawa ici ndũmagĩra ũũ no ũhoro ũcio ũgĩtuĩka wa gũteanĩrio. Rĩu nĩ gũtuĩka nĩ gũcoka gũke ũtuĩke disaster. Ndiũĩ ũrĩa gũgwĩkwo nĩgetha ndawa ici icokio na icokio matũra-inĩ, andũ makorwo makĩheo ndawa cia bũrĩ. Na nĩho twacoka twauga kũhũra indo ciothe igoti na kũhũra igoti mũno tikuo kuona mbia na tikuo gũcokanĩrĩria mbia. Nĩ kwagĩrĩirwo ti indo ciothe ciagĩrĩire kũigĩrwo igoti, he indo iria ciagĩrĩire gũkorwo ikĩhũrwo igoti nĩgetha ihote gũteithia mũndũ wa kawaida ũrĩa ũtarĩ na hinya. Okay. Asante sana, Bwana Mwai. Na ũkĩhutia ũguo rĩ, ngathĩti nĩ ĩrathiĩ na mbere kauga mamwe ma practices nĩ ndauga iria ciĩkagwo, ũgakora kũmwe kwĩna maũndũ mahĩtũke nĩ mahinda. Mũthuri nĩwe ugaga, ta rĩu kũrĩa Wajir na Garissa ndĩrona nĩwe ugaga rĩrĩa thibitarĩ gũthio. Mũthonia haya mũthĩ ataugĩte thiĩ ngũikara na rũhayo rwakwa, angĩkorwo nĩ mũrimũ ndagĩa ndĩ ta icio ndĩretigĩra mũno kwarĩrĩria ĩ tondũ nĩ gwakoragwo groups ciathondeketwo ũrĩa mũrĩamũkagĩra motungata maya na njĩra nguhĩ o toguo Bwana Mwai atarĩria. No rĩu ũkona stigmatization ĩ igũrũ mũno. Na ningĩ nĩgetha ngũtigĩra mwaro tũrĩkanie na ũhoro ũyũ rĩ, ngathĩti gathiĩ na mbere kauga ũhoro wĩgiĩ sex workers. Aya nĩ arĩa mendagia mĩĩrĩ yao, nĩ ũcũngĩrĩirie mũno mũrimũ ũyũ kuongerereka. Atwarithia a marori na matereba arĩa magĩthiaga kũraihu, ũhoro wĩgiĩ wahũra ũmwe, arĩa monanaga kĩmwĩrĩ kuma mwena ũmwe kana mũhĩrĩga ũmwe, ĩyo namo nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maracũngĩrĩria mũrimũ ũyũ kuongerereka. Prisoners arĩa mĩgwate onayo kũrĩa thĩinĩ wa njera makoragwo na mawaganu maya marĩa matũmaga mũrimũ ũyũ wongerereke. Ningĩ arĩa mahũthagĩra ndawa hamwe ARVs, ũgakora rĩngĩ niĩ nĩ ndĩrahũthĩra, mũndũ ũngĩ nĩ arahũthĩra, agakiuga kwani iko nini, si tuko the same. Magakorwo ũndũ ũcio naguo nĩ ũrarehe kuongerereka na ikuũ igathiĩ igũrũ. No ngathĩti nĩ ĩrauga mũrimũ wa mũkingo, it's not a death sentence. Na tũcoke hau tũririkane ũhoro ũcio wauga andũ acio marageria kũrehe, tũronire Chief Justice akiuga nĩ mekũrigoraizzĩrwo maheo marũa. Tũgĩci ĩ ma sex workers. Oh, Nĩ araugĩte nĩ ekũheana marũa mao metĩkĩrio. Nĩ biacara, No nĩ nĩ industry. biacara ya kũgeria gũkinyĩra o igoti nĩgetha tũhote kuona igoti. Haiya. Nĩkĩo kĩrĩa tũrageria kwĩra andũ Is it matige so kana nĩ nĩ ũndũ wa igoti, ti ũhoro wa kũigĩra, tondũ rĩrĩa wakĩrigoraizzĩrwo rĩ, ndĩ ndũgũkĩrĩ marũa marĩa nĩ ũrĩkĩrĩhaga. Magoti tũretha. Nĩ magoti tũretha. Bũrũri ũyũ twĩna thĩna mũno, tũgĩthiĩ na mbere, tondũ nĩ maũndũ maritũ mũno. Ndĩroi nĩo marateta maheo. Aca. Nĩ wĩra mũritũ mũno tũraigĩra ta bũrũri. O thirikari o yothe yũkaga nĩ tondũ wa kũgitĩra andũ ake. Na harĩ maũndũ matatũ twarĩ na mũkumo hĩndĩ ya kĩrĩa ya wĩyathi twagire kũnina: ũrimũ, ũkĩa. Ũkĩa. Na na mĩrimũ. Na mĩrimũ. No igua rĩu ũcio nĩguo wĩra wa thirikari, tondũ yũnganagia igoti kũrĩ andũ nĩguo magitĩre kuma maũndũ-inĩ marĩkũ, kuma maũndũ-inĩ macio. No rĩu tũgacoka tũkona thirikari ĩrĩa twĩnayo rĩ, ĩra do the opposite. Oh, yes. Tondũ rĩu rĩ, rĩu nona rĩu ũguo rĩu tau mwai atũtarĩria, tondũ nĩ ndaririkana wega, okorwo andũ no maririkane wega rĩ, nĩ kwagire na gĩthagathago mũno hĩndĩ ĩyo maigana ma kuongerera magoti, nĩ makũrĩhia nyamũ icio kĩrĩa magoti, na nginya atumia makĩnegena. Wangũririkana nginya na angĩ marĩ Laikipia makiuria atĩrĩrĩ, tũgũcoka tũrutage ndawa nakũ? Na rĩu primarily core ya thirikari rĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ andũ ĩrateithia ĩ, kana nĩ kũnina ĩreka atĩa, ĩranina andũ ake? Rĩu kona rĩu mũrimũ ũcio toguo wagweta, nĩ kwarĩ na andũ merutagĩra andũ onete president mũthenya ũngĩ akiuga nĩ magũcoka kũrĩhwo. Health Ah, promoters. Oh, health promoters. Ithuĩ ona ithuĩ twathomithĩtio maũndũ macio nĩ tondũ wa gũthiĩ tũgĩkaga atĩa. Nĩguo. Ũkona ũhoro ũcio wa kwarĩrĩria ũhoro wa mũrimũ wa mũkingo rĩ, he handũ ũrarĩ igũrũ mũno na andũ makawaria biũ na ũgatiga gũtuĩka tarĩ ũndũ Tarĩ gĩkuũ. Tarĩ gĩkuũ, kana ũndũ ũngĩmakia mũndũ, tondũ ũrĩ na kĩrigĩrĩria, kana kĩhonia, tondũ gũtuĩkaga mũndũ ũcio ona wanyua ndawa icio rĩ, nĩ ithiaga iga suppress mũrimũ ũcio such that atĩ onokorwo no muonane kĩmwĩrĩ na mũndũ rĩ, ndangĩgwatio, tondũ nĩ ũtuĩkire wĩ harĩa wĩ zero. Na icio nĩcio mitigation ya thirikari ĩrekĩrĩire mũno, especially ĩrĩa ĩrarĩho rĩu. Ũkona ĩyo nĩyo ĩrĩho rĩ, ũndũ ĩra focus mũno rĩ, ti life expectation ya andũ, tondũ ndĩrona hau ta life expectation ya kũndũ ta Italy, nĩo matongoretie, nĩ marakinyia mĩaka 83 gũthiĩ na igũrũ on average, harĩa andũ aingĩ harĩa maraikara mũno. Rĩu ũkona ĩno itũ ya Kenya rĩ, nĩ kũnyihia tũreka atĩa? Tũranyihia. Nĩ kũnyihia tũranyihia. Na rĩu kĩũria kĩrĩa kĩnene mũndũ angĩũria rĩ, tũroraga andũ a Kenya tũteithĩke nakĩ? Tondũ thirikari nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ harĩa mũstari wa mbere, ĩke ũndũ ũrĩa wothe ĩngĩhota kũgeria kũgitĩra andũ a Kenya, especially kuma na kĩ na mũrimũ. Na nĩ ũgũkĩona rĩu o ũrĩa ũthuthuria ũrathiĩ ũgĩthiaga na mbere rĩ, nona ndawa rĩu nĩ ciatigire kũnyuia nyingĩ, rĩu manyuaga o kaboruguto gaka, o kaboruguto kamwe o mũthenya, gathiĩte na mbere, tondũ mbere ndaiguaga gakoragwo ĩ mũtararĩki wa ndawa. Ndawa nyingĩ. Ndawa nyingĩ. O magĩtuĩka rĩu ciothe igĩcompose igĩtuĩka compose kamwe. Igĩtuĩka no gatawa gaka, nĩ gatawa kamwe. Ũkona no makinya mathiĩte magĩkagwo atĩa, mathiaga na mbere. Rĩu rĩ, nĩ ũhoro wa kũmakania mũno kuona atĩ mũrimũ ũyũ atĩ nĩ ũcokete na rĩti nene mũno. Nĩma. Na Na ũrĩa ũcokete. ũracoka rĩ, yũkanagia na diet special, na nĩnderagwo nĩ mabataraga kũrĩa wega, koguo ũgakĩona ona cost of living nĩ ndĩratigwo. Nĩona rĩu rĩu ũkona rĩu rĩ, ũkona nĩ andũ completely tũranina, tondũ ona waga kũninwo nĩ mũkingo rĩ, hena mĩrimũ ĩno ĩngĩ twaria ũhoro wa lifestyle, na onao nĩ ninire kĩ. Diabetes nayo nĩ kwarĩrĩirio nĩ ngathĩti ya Nĩ ninire andũ. Rĩu ona mũkingo ya nĩ watuĩkĩte nĩ wakinyĩte handũ ona andũ standard. arĩ kĩrĩa ndwarĩ ama mĩrimũ ĩrĩa yũragaga kĩ andũ. Rĩu ũkona rĩu rĩ, hena mĩrimũ ĩrĩa yũragaga andũ mũno, ĩyo ya cukari, ya maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu nyingĩ nĩ twacokia mũkingo ho. Rĩu andũ aitũ rĩ, tũmaroretie kũ ta bũrũri? Ũkona hena tũkũhoya thirikari mũno, maũndũ maya ma gũtongoria bũrũri rĩ, nĩ matige gũtongoria na nda ciao, nĩ matongorie na institution iria ciagĩrĩire. Ta rĩu ndĩronaga rĩu okorwo nĩ ta Kenya Meat Commission, moigĩte atĩ president ũrĩa ararĩ ho hau mbere-inĩ atĩ nĩ ahete jeshi, ĩgatuĩka bũrũri to ũtuĩkire wa jeshi. Nona mamĩoya rĩ, mamĩtwara kwa agriculture, mamĩcokirie kũ? Ningĩ mamĩcokeirie jeshi. Ũkona atĩrĩrĩ, ti wega mambĩrĩrie gũ criticize Maũndũ mothe makoragwo na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ gũtiganĩra. Rĩu mathĩna marĩa Kenyatta atũtigĩire namo rĩ, moirwo nĩ Moi. Moi nake agĩũka amatwarithĩtie ũguo. Marĩa atigire rĩ, makĩoywo nĩ Kibaki. Nake agĩũka amekĩte atĩa? Nake rĩu marĩa Kibaki atigire makĩoywo nĩ Uhuru. Agĩka atĩa? Nake rĩu nake Ruto ũrĩa akoreria marĩa marĩ ho, nake oeke atĩa? No ti kũhũra. Ũngĩhũra no kũrĩgĩa thĩna. Na mathĩna macio mamwe ma kũhũra maũndũ macio rĩ, nĩ twambĩtie kuona matunda ma kĩ? Ma maũndũ macio. Haya, thengio mũno. Tũtigũcoka rĩu na thutha, tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa bũrũri. Ngathĩti ĩkoretwo ĩgĩka ũthuthuria warekereirio nĩ Infotrack makĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa matũra county government, na twarĩ na inyuĩ ngwĩciria. Tukimurika turoka twamurika senators, women rep na rĩu ward representative last week on Friday, na ũmũthĩ tũrahutia ũhoro wĩgiĩ best 150 MPs, bursaries, schools, infrastructure, water, roads and electricity connection cited by voters. Macio nĩ maũndũ marĩa maracagũragwo nĩgetha poll ĩno ĩkorwo ĩgĩkinyanĩra. Ngathĩti rĩu ĩrauga a majority of Kenyans think MPs have performed well since they were elected into the office last August, with Kiharu MP Ndindi Nyoro topping the charts according to a new Infotrack poll. But what have these legislators done to rank highly? Nĩguo ngathĩti ĩroria nĩ ciĩko irĩkũ ici mekĩte. Ndindi Nyoro agatongoria 70%, agacokwo nĩ kũrĩa kaunti ya Kagem, I mean, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kangema, Peter Irũngũ. Nĩ twambĩrĩrio na kũigua mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro nĩ wa kwanyu, nĩ mũrata waku. Kũrĩa Bili Ward. Mwanarutithania wĩra. Kũrĩa Kĩharũ constituency. Reke tuge Kĩharũ rĩ, gwa kahinda kanene nĩ ĩkoretwo ĩkĩoneka nĩ ĩrarutĩrwo wĩra. Na ndiũĩ kana rĩmwe maũndũ maya makĩrorwo kana maroragwo andũ arĩa marakĩaria mũno kana andũ arĩa marakĩnegena mũno. Ta twĩre rĩu. Kana arĩa Nĩkĩo maragĩka atĩ mũno. Twĩre, tondũ warĩrĩ ona ciũria tũreyũria, Faris. Tondũ Kĩharũ kĩu ona wathiĩ rĩ, kĩrĩ ona mathĩna maingĩ mũno. Kũrĩ ona area nyingĩ mũno, kwanja mwena ũrĩa wa Gaturi, o kwanja nĩ kwao gĩcagi. Gaturi nĩ kũrĩa kũrĩa kwĩragwo andũ Gaturi. mokĩragio ũtukũ marĩme. Ĩĩ, atĩ Njiguaga. moigaga atĩ nĩ gwakorwo na ũrogi tene. No nĩ ngĩgeraga kwĩndiaga kuona handũ, no ngwĩciria tondũ nĩ matukũ macio ma tene rĩ, Tiho nyoka yarutĩtwo harĩa rũĩ-inĩ. Gũgĩtuĩkaga no hau wakĩra rũĩ rwa Mathioya. Nĩ warutĩte. Mwanake ũyũ na ũthundũri wa kũnyita nyoka, ndonete akĩmĩnyita hau. Ĩĩ, no nĩ kũrĩ na ũthundũri mũingĩ, no nĩ kũrĩ na ũthundũri ũngĩ wa maguta o kũrĩa Kĩharũ. Rĩu tuge atĩrĩrĩ, kwĩna wĩra mũingĩ mũno wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrutwo matũra-inĩ, na angĩkorwo Kĩharũ no ĩtuĩke nĩyo ĩtongoretie rĩ, no ngĩkĩrigwo constituency iria ingĩ ũrĩa ikĩhana, nĩ tondũ angĩkorwo kũrĩa Kĩharũ ona ndathiĩ gwĩ kũndũ kũingĩ mũno kwĩna mathĩna maingĩ mũno, okorwo nĩ macukuru macio ũragweta rĩ, harĩ cukuru ĩ handũ Bursary nĩyo njũĩ- marabuta ya Ĩ mbere, school infrastructure, maĩ, barabara na thitima. Njuge ta rĩu rĩ, mũmbunge ũrĩa warĩ kuo kabere ya Ndindi Nyoro rĩ, etagwo Kang'ata. Kwĩ hĩndĩ survey yekĩtwo. Irũngũ Kang'ata. Irũngũ Kang'ata arĩ mũmbunge wa kũu Kĩharũ atanatuĩka gavana, na mũndũ ũrĩa warĩ chairman wake wa CDF nĩ Ndindi Nĩ Nyoro. Ndindi Nyoro. Na hĩndĩ ĩyo ũhoro kwanja wa maĩ rĩ, marankirwo the best, magĩcokererio nĩ gũkũ gwa Icũng'wa, arabu Kabete hĩndĩ ĩyo yarĩ ya mũcai ũrĩa woragirwo. Cigathiĩ ithiĩte ũguo wa gĩcũkĩ, gĩtarĩ Kĩrĩnyaga Central. Rĩu kũringanaga na rĩrĩ, mbeca ici cia CDF rĩ, the amount ĩhũthĩkĩte gwĩkĩrĩra andũ maĩ rĩ, nĩ percentage igana atĩa? Na thĩinĩ wa wĩra ũcio rĩ, nĩ ũroneka thĩinĩ wa ground. Rĩu ngwĩciria okorwo rĩu nĩ ũhoro wa macukuru rĩ, ũkoneka thĩinĩ wa mbeca icio iheanagwo cia CDF rĩ, nĩ the amount ĩhũthĩkĩte atĩa gũteithia macukuru. No ngoiga atĩrĩrĩ, macio nĩmo maũndũ marĩa rĩngĩ andũ mangĩenda kũigua mũno. No kũrĩ mũndũ nake ũrĩa ũrĩ na CDF yake rĩngĩ atamĩtwaraga mũno macukuru-inĩ, tondũ rĩu okorwo nĩ kũndũ ta North Eastern rĩ, macukuru rĩ nĩ kamwe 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 magathiĩ mekĩte atĩa, rĩngĩ mbeca ciao magũcitwara kĩ ũndũ-inĩ ũngĩ. Na nĩ wanyita rĩu? Yes. Okorwo rĩu okorwo nĩ maũndũ maya ma borithi rĩ, ũguo arĩa marathondeka maũndũ ma station cia borithi rĩ, to CDF nĩ ĩgĩtĩkĩrĩtie rĩ, kwĩna kũndũ gũtarĩ na station nyingĩ, ona kũrĩ na constituency ũgũkora ciĩna police station ĩmwe na tũ police post ta tũna. No ndĩna kĩũria ndĩreyũria, mũndũ gwĩtwo Mwai na Fares. For instance, nĩ tũbatiĩ ona ningĩ tũkeragwo aya makĩingĩra marakorire nĩ atĩa kũrekĩkaga hau kabere. Ona noguo ngwenda gũcoka nĩkĩo ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Osiris etagwo atĩa? Ĩĩ, Mwanake mũmbunge wĩ ũyũ. Ĩĩ, ũyũ hawa. Ũyũ na nĩ ahikanirie. Salasia Peter. Ĩĩ, nĩ ahikanirie tondũ thĩinĩ wa mwaka ũmwe rĩ, Ĩĩ. kĩngĩkorwo gĩkĩonanio ekĩte rĩ, ti gĩake mũno Ĩĩ. ta ũrĩa ũrarĩ kĩ. Ĩni, tondũ Ĩĩ, ũyũ ũrĩa ũrarĩ ho. ũreciria atĩrĩrĩ, Ũrĩa ũrarĩ ho. Mũthoni angĩkorwo atarĩte wiki ng'ima rĩ, Mwai oke ahe ngima ya cumbĩ rĩ, ngũmũhũrĩra rũhĩ mũno. No ndaheo ngima ya cumbĩ, no nĩ ngũigua nĩ harĩ ũndũ wanjĩkĩra. Ĩni tondũ nĩ ndona ũgarũrũku mũnene. But angĩkorwo ndĩramenyerete ngima na gathũkũma ũguo rĩ, nĩ gacoka kongererwo kanyama rĩ, rĩu hau nĩ nguona ĩ tondũ ũndũ ũyũ wakora nĩ ũrathiaga na mbere Nĩ wega. ũrarĩ oho, nĩ ũrathiaga na mbere. No kuongererwo hongererwo kaũndũ kanini. Na nĩkĩo ona mũndũ rĩu ta Ndindi Nyoro rĩ, Yes. tondũ akoretwo kuo ta mũigĩrĩ rĩ, ũruti ũcio wake wa wĩra rĩ, nĩ ũkuoneka tondũ nowe ũkoretwo arĩ ho. Nĩ ũkoretwo kuo. No rĩu mũndũ ta ũyũ wa Kangema rĩ, wĩra ũcio ndũngĩkorwo ũrĩ wake, no ũkorirwo ũrĩ wa guka, tondũ ndathiĩ Kangema mamwĩtaga guka, ũrĩa warĩ kuo mũmbunge ũcio warĩ kuo. Tondũ mwĩtaga Nĩ guka wanyu. He maũndũ ndanjia gwĩciria rĩrĩa uga ũguo. Makoragwo kĩ, nĩo marutĩte wĩra ũcio. Nĩkĩo tũrĩga atĩrĩrĩ, finding ici cigĩkwo rĩ, nĩ irorwo na wĩra ũrĩa mũndũ arutĩte. Tondũ kũrĩ ũngĩ for example, kũndũ gũtakoragwo na cioro, akorwo gwake enjira mũno cioro. Rĩu nake ũkuga ndararuta wĩra. Nĩ araruta. Tondũ gwake kĩrĩa kĩbatiĩ kwa kahinda kau nĩkĩ? Nĩ cioro. Nĩ cioro. Kũrĩ ũngĩ nake gwake rĩ, kĩrĩa kĩbatiĩ mũno rĩ, nĩ tũbinda roads. Nĩ twakira mũno. Nake gwake ũriuga ndarutĩte wĩra. Okay, ke tũigue woni wa Niĩ nĩ gwĩciria ngwĩciragia ngeyũria ciũria. Na ngakĩra mũkenya ona MP wake atarĩ hau ngathĩti-inĩ ndagecirie gũkĩroka gũikia mahiga. Nĩguo. Waku no mũndũ gwĩtwo Niĩ wakwa rĩ, wa Faris nĩwe ũkĩambĩtie. Nĩwe wambĩtie wakwa ndĩramuona hau. Yake nĩ Starehe. Ĩĩ. Ndĩmĩetha kuma na thutha kana. Etagwo Amos Maina Mwago. Kũmĩetha rĩu kuma Rĩu nako. Mũtigagĩthiĩ kuoya mahiga, mwanjie kũhũra andũ acio, tondũ nĩ kũrategemea ona ũngĩ ũrĩa wĩnaguo wa gũkinya hau ngathĩti-inĩ nĩgetha ũkĩiguĩke. Nĩguo. No njĩra iria ciagĩrĩire kũrorwo nĩ njĩra imwe. We wĩ kũu rĩ, no ũratuĩka nĩ inyuĩ mwĩ mbere rĩ, nĩkĩ ũrona gĩkĩtwo? Nĩkĩ ũhoro wa bursary, ko ndawĩigua ũgĩũka kwa mũndũ wa kũrĩa Ruiru, ũgwĩtwo MP wa Ruiru tũmwĩtaga Kĩng'ara. Ko nĩ kũu tũraigua bursary nĩ ĩhanĩtwo wega, no tũkorwo tũkiuga he ũndũ ĩkĩte, tondũ kũu nĩkuo tũĩ kwĩna population. Na Ruiru rĩ, ndĩrĩ kũraihu, nĩ ngũmĩonete. Thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya region Ruiru ĩho. Actually ona ndamaka Kiambu ndĩrutĩte andũ aingĩ, ndona Thika na Ruiru acio nĩo mekuo na Kabete. Nĩkĩo ũraigua tũkĩrora tũkarora population kũrĩa andũ marĩ aingĩ rĩ. Yes. Kũu nĩkuo kuga kwĩna tũcukuru tũingĩ. Andũ acio nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩrankwo na mahote kũrank Infotrack kana ĩrakĩrankire na ĩroya cukuru ũrĩa cigana, andũ marona bursary ihana atĩa, maĩ mekĩrĩtwo gĩthemba kĩrĩkũ, thitima ĩkĩrĩtwo gĩthemba kĩrĩkũ ya security. Twĩcirie maũndũ marĩa twacokaga harĩa thutha tũkauga atĩrĩrĩ, ma MP maya nĩ matige kũnengerwo mbia. Niĩ ona njagĩrĩire kũigua MP ũrĩa ũtongoretie nĩ wa na kũrĩa Garissa, tondũ gũtikĩrĩ na wĩra mũingĩ araruta, agĩkwĩrĩire kũruta wĩra ũroneka tondũ cukuru ciake ti nyingĩ. No kũngĩtuĩka nĩ aroka nĩ ndĩndĩ, no ũkĩgeria na ũkĩgeria gũkĩonania wĩra ũrĩa arutĩte, tondũ andũ arĩa mena mbeca nyingĩ moheirwo mirioni 125 financial year cia bursary, no nĩ ũrakora mũndũ ũcio ndaroneka ngathĩti-inĩ. Ũguo Faris ageria kuga wĩra ũrĩa thaa ici mwaka-inĩ ũmwe ũngĩkorwo wonekete na wakũrorwo nĩ ũrutĩte wĩra nĩ wa mũndũ ũikarĩte tamu ya kerĩ, tondũ nĩwe angĩkorwo nĩ ararĩkia kawĩra karĩa erĩire ambĩrĩirie, na nĩ athomithĩtie mwana kuma form 1 na akinya form 4 akarĩkia. No ũyũ ũraingĩrire rĩ, arĩhĩire mwana wa form 1, tũtiũĩ kana nĩ ekwenderea kũmũrĩhĩra mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩtigarĩte. Tondũ na kĩũria ndĩreyũria mwainĩ rĩrĩ, tũrauga tũrarora ũhoro wĩgiĩ bursary, school infrastructure, School infrastructure nĩ kĩ? Cukuru infrastructure nĩ gũkorwo nĩ wacenjia mabati cukuru. Ciana icio nĩ ciakorwo na climate njega, koguo gũkorwo marakĩre na kĩrĩa na irathi cia mbaũ, no hota kũmwakĩra irathi cia ihiga, magakorwo na deski, magakorwo magĩthomera climate-inĩ njega. Ũcio nĩguo ũhoro wa Na cioro ũrĩa nyonaga makĩrwo. Na cioro gwakĩrwo makoragwo handũ mathiĩ handũ hatheru, na nĩkĩo ũrona habuata maĩ, tondũ Na cioro icio barabara. nacio cioro icio ciekĩrwo nĩ ikwenda maĩ. Barabara, nĩ tũkuga ta rĩu ingĩũrio nĩ njerangĩte kwa Paris mũno. Tũngĩra ũhoro wa bara, niĩ no ndĩtire mũndũ ũcio watuĩka namba ĩmwe thutha mũno, tondũ ũngiuma Nairobi ũthiĩ Murang'a, pothole ya mbere ũkũmĩkora Kĩharũ, kũu kũngĩ guothe gũthiaga nywee. No wakinya Kĩharũ mũhetaga ha posta wanjie gũikũrũka, Wambie gũikũrũka. Waikũrũka posta wanjie kwambata, wanjagia Kĩrĩa-inĩ. Wanjagia marima. Koguo Barabara ĩyo gũthiĩ tũngĩaria ũhoro wa gũthiĩ bara na nĩ mĩena yothe, Ĩna marima, nginya it is mwena true. Mwena tũbara tũu tuothe twa Tuothe kũingĩra nginya mwena wa Kangema, koguo nginya na- nona tũngĩrora mwena wa bara ingĩanjia kũmũrĩti nĩ wethĩ tondũ nĩ Koguo ũndũ no akorwo ũroneka. basarĩ irĩ igũrũ wega, nĩ areka wega, no bara irĩ haha. Nĩguo tũrera andũ mũtigaikĩrie MP wa kwanyu mahiga, rora wĩra ũrĩa aramũrutĩra, nĩgetha tũkorwo competition nĩ njega rĩmwe, tondũ nĩ ĩtũmaga wĩra ũrutĩke wega. No na kĩũria kĩrĩa ngũkaga nĩ rĩrĩ, tondũ nĩ twagweta mabara na thitima na nĩ imwe irahũragĩrwo ndebe rĩ, na mothiũ maya ma ambunge me ngathĩti-inĩ rĩ, makoretwo ũtongoria-inĩ gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Ka mwaka ũmwe. Nĩ ndĩrageria mũno kwĩyũria, ona ngageria gũikia maitho ona kũrĩa nyingĩraga tũbara tũtũ tũnini tũnini biũ, ngerie kuona kaka harĩ kabara njĩrĩga gũcemania nako gagĩakwo, ngona aca. Nĩkĩo waigua twauga tũhorerie Wanjikũ kũrĩa ground, ndagathiĩ kũrora ũthiũ wa ngathĩti arehe ngũĩ kũrĩa kwao, kana mũkorwo nĩ mwamenya mwamena mũndũ wanyu ũrĩa angĩũka kũmũteithia. Kĩrĩa tũngĩũria nĩ mendelee gwĩka ũguo mareka, na mikakati ĩkorwo ĩ mĩega, mbeca cia mũingĩ ihũthĩrwo ũrĩa ciagĩrĩire, na tũkanengera andũ arĩa mabataire mbeca cia basarĩ, na macoke kũrĩa bunge, nĩkĩo tũmathurĩte bunge, mauge mongererwo mbeca icio itiramaigana, nĩgetha andũ aitũ kũrĩa arĩa methĩ mahote gũteithĩka. No mũngiuga mũrĩtũmagĩrwo mbeca iria mũgĩkayaga rĩ, mũcoke muge nĩ mwĩkĩte wega rĩ, gũtirĩ handũ tũgũthiĩ. Rĩu ũngĩrora Ndĩrĩ Nyoro nĩwe chairman wa budget. Ye chairman wa budget rĩ, nĩ ũkuona no tũrore na mwena ũngĩ tuge tũnyamũ tũrĩa tũgĩtigagaraga twa eka budget akĩroragia gwake nĩkĩo ũramũkora igũrũ. Koguo aya angĩ methĩ rĩ, nĩ magerie gũkĩra, marore ithabu Tũkĩrĩ rĩrĩa na rĩrekwo majority harĩa. Tũkĩrĩ na majority o kuo. Majority ekuo Nena no gũkũ thutha na nĩwe mũmbunge wa kũrĩa majority ekuo rĩ, nyumagaraga. no igua ndarahutania na mbia wene e haha watho-inĩ. Lakini No nauge. no mũndũ ũrĩa ũreka mathabu no amuona nĩ chairman. Ũhoro wa kĩrĩa rĩ, ũhoro wa ũguo mwaria Kikuyu wĩ kũrĩa aratarĩria rĩ, Yes. nĩ very important, by the way, gũkorwo wĩna say thĩinĩ wa thirikari-inĩ rĩ, nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ũngĩrora mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo Wetangula rĩ, arĩ na mbunge atandatũ, no nĩwe wa gatatũ bũrũri Bũrũri-inĩ. Bũrũri-inĩ hierarchy. No brother yake na Westlands yake me gũkũ thĩ. Mũndũ agĩka atĩrĩ, maũndũ mothe makĩandĩkano ma bũrũri kana kĩrĩa rĩ, ona kabajeti gake nginya andũ arĩa arenda kwandĩkĩrwo rĩ, ona tu ũroiga nĩ maigirwo handũ harĩkũ, koguo hau no harĩ ona factor. No tuge atĩrĩrĩ, Oh yes. Thĩinĩ wa icio kwanja ya CDF na barabara rĩ, wa mbere CDF rĩ ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthondeka barabara, no nĩ mathondekaga. Nĩ mathondekaga nayo. Tondũ barabara rĩ nĩ irĩtĩtwo, kwĩna cia kura, kwĩna cia kũrĩa kũngĩ, na icio ingĩ igatigĩrwo county government. Nĩ ũkoraga kĩrĩa rĩ, CDF rĩ nĩ ĩraruta wĩra wa kĩ wa tũbarabara. Nĩkĩo wathiaga tene ũgakora rĩrĩ, ũgakora county government rĩ, kana mũndũ ũgwĩtwo governor rĩ, aiga nĩ athondekete barabara, o barabara ĩyo rĩ, mũmbunge oka akaigĩra kĩbaũ gĩake hau igũrũ, akaiga nake nĩwe ũrathondekire barabara ĩrĩkũ. Mathondeke. Aikaikarĩte o hau rĩ, kura nake oka akaigĩra gĩake, akaiga nyingĩ no ũrathondekete kĩ, ũrathondekete barabara ĩyo. Koguo rĩu ũgakora at some point nĩ gũkorwo na confusion, ona andũ kũrĩa mũingĩ ona wamoria, kũringana na ũrĩa ũthondekete rĩtwa rĩake. Rĩu ta mũndũ ta Ndĩndĩ Nyoro kũrĩa ground rĩ, nĩ athondekete rĩtwa rĩake mũno, rĩkambatĩra ona gũkinya gũkĩra nginya rĩa kĩ rĩa gavana ta Kĩharo constituency. Koguo rĩu na kabarabara angĩthondekwo nĩ gavana rĩ, mariuga nĩ MP ũrekire atĩa? No nginya agere hau amageithie. O future, ona ndĩrona arĩ Beneficial tondũ nĩwe ũrathondekire no ndũĩ tũraranki mũndũ kũringana na wĩra wake, no ndũĩ nawe ũrakĩrĩra ciene, ndũĩ na ũkĩrĩra ciene na twekire atĩa. Na tiwe ũtuĩrĩire nĩ advantage kũrĩ we ta mũteti tondũ nĩ ũkĩona ũkĩrĩ o mbere, no ndũĩ wĩra ũcio tiwe wĩkĩte atĩa. Tũrutĩte tuge atĩrĩrĩ, no njĩra njega na tũmũ-congratulate tondũ onokorwo no o njĩra iria ciothe ahũthĩrĩte rĩ, ũgĩkorwo nĩwe ũtongoretie rĩ, ndũĩ nakuo kũrakĩbatanio ũgĩ. Nĩwona hĩndĩ ĩmwe Kĩbakĩ nĩoigire ona maheni nĩmendaga ũgĩ. Ndũĩ to maheni. Nĩma. No mũno mendaga kĩ. Rĩu njĩra iria angĩkorwo ahũthĩrĩte agakinyia hau wara rĩ, no tũgũkũmũka congratulate tondũ nĩagĩkĩrĩtie arĩa angĩ wara agagĩkorwo akĩrĩha. Na ndũrakĩrora atumia ũkĩrore kana mũndũ ũrĩa ũkĩroragwo nĩ Ndiritu wa Mũrĩithi, advisor wake kana nĩ agĩthiĩ ĩkĩte wega. Ũrĩkũ? Nĩ ũrĩkũ? Ũmwĩtaga Wanga. Akoragwo kũrĩa kwa Siaya. Ndiritu wa Mũrĩithi nĩwe advisor wa kaunti ya Siaya. Haya. Ndiritu wa Mũrĩithi ũrĩa ũmwe? Kwa Wanga. Kwa Wanga. Homa Bay. Gladys Wanga. Gladys Wanga. Nĩwe ũkoragwo ararĩ top harĩ women, ararĩ nĩwe ũkoragwo advisor. Arĩ number 2 hakinya nĩ county government. Ona Ndiritu wa Mũrĩithi ũcio magweta rĩ, ndũĩ nĩokĩrire Laikipia mũno kahinda kau arĩ ho tondũ nake nĩ mũndũ wa economics. Ndimenya yokĩrire kĩ no nĩ mbeca egethete grant, nĩ ngũririkana harĩ grants ethete mabũrũri ma na nja. Tu ũgĩ ũcio tũroiga ũgakoragwo ũgetha investor nĩgetha oke akũrie gwaku. Nĩ ethete nĩ ma. Ũgĩ ũcio nĩwe aheirwo wĩra kũrĩa Homa Bay, nĩwe advisor wa kaunti. They were number 2 na West Pokot Uasin Gishu, sorry, was number 1. Homa Bay cokereire. Onake ũrĩa ũrĩ kuo Laikipia rĩ, nake ũrĩa advisor wa Nyĩrĩ last time. Ũrĩa Irũngũ, Joshua Irũngũ. Nĩkĩo akĩrĩ kũrĩa advisor ga Nyĩrĩ, nĩkĩo arigagia. No ũhoro ũcio ũkĩrĩ o mwega. Ndinarĩkĩrĩria wega. Niĩ ndĩretha starehe. No ndũkĩ yakĩrehetwo ngathĩti. Ndĩretha Nyĩrĩ yarĩ hakuhĩ Twahũra mũbira ndoro igũrũ. Ndamĩaga na wega. Warĩ na mũbira wa kũthibirwo nĩguo ũrarĩ final. Twacemanirie nake kũu. No kaĩ onake ndonaga kĩratũ gĩake kĩingĩrĩte ndoro-inĩ ota gĩakwa. Mũtirĩ haha. No niĩ nĩ ndona yakwa haha. Othaya, at least Othaya ĩ harĩa top. Na gũkũ Nairobi nakuo rĩ, tũcokerie Babu Owino ngatho tondũ nake nĩ onekete kũringana na mathĩna marĩa arĩ namo na kũrĩa Embakasi nĩ East. Embakasi East. Nĩ ageretie gũkĩruta wĩra gũkũ Nairobi. Na nĩ Nairobi tugaga nĩ the heart of the Kenya. Rĩu koguo nake nĩ ageretie tondũ nakuo kũrĩa kwĩna ũingĩ mũno wa andũ. Maũndũ macio mothe arageria kũgweta atĩ harĩa andũ marĩ aingĩ mũno rĩ, nĩho hena mathĩna marĩa maingĩ mũno. Nĩguo. Na nĩ wagĩrĩire kũheo mbeca iria kĩ iria nyingĩ mũno. Koguo oiminĩte gĩthemba kĩu rĩ, na no mbeũ njĩthĩ rĩ. No Murang'a nĩkuo mũroneka mũkĩruta wĩra mũno. Gavana onake arĩ ranked top kũrĩa igũrũ biũ-inĩ. Na nĩ ũhoro wĩgiĩ ndaigua agĩtwo Kang'ata kĩa nĩyo yamũhete marks nyingĩ. Madacu mũtongoria. Rĩu nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro, Kangema onakuo, Peter Irũngũ e top. Twathiĩ kũrĩa harĩ mwanake mũnini mũno ũgwĩtwo Mwĩrĩgi John Paul kũrĩa Igembe. Ũcio no akorwo arutĩte wĩra tondũ nĩ tamu yake ya kerĩ. Nĩ tamu ya kerĩ, true. Rĩu nĩ acio tũraigua magũkĩrĩtwo nĩ kũrarwo mũndũ ta ũcio tondũ wĩra ti ũrĩa ũrutĩte ũtarĩkĩtie. Ũhoro wa bursary gũthomithia mwana, nĩ ũthomithie mwana mwe form 1 arĩkie form 4, na arĩa rĩu ũrakĩona magĩũkĩte mbere mathomithĩtie mwaka ũmwe tũtiramenya kana no megũkĩrĩkia kana megũtũma ciana itigĩre hau. Koguo tũtingĩhota kũrĩtia andũ acio na njĩra ĩyo ya kuga andũ a mũndũ wa mwaka ũmwe na mũndũ wa mĩaka ĩtandatũ. In fact ona andũ arona mathiĩte mwaka ũmwe rĩ, onokorwo nĩ njũĩ mũno ararĩtwo na mũndũ ũcio ũrarĩ kuo rĩ, ũkona mũndũ ũcio agĩthiĩ mĩaka ĩna ĩtano rĩ, nĩwe ũkorwo ũgĩtongoria haha. Koguo nĩ kuonania nĩ mũndũ ũroneka no eke atĩa. Nĩ akũruta wĩra. Ikamba-inĩ marĩ namba 3 Mwingi Central, na nĩ ndĩrona marĩ o namba still 5. Aca manyitanĩire, sorry, this is position 3. Na position 3 yarutwo nĩ Ikamba atongoria atatũ, kũrĩ Mwingi Central, kwĩna Kathiani na kũrĩ na Kitui Central. Koguo nĩguo ũkĩoneka ũtongoria nĩ ũrarutwo, wĩra nĩ ũrarutwo mũno kũrĩa Ikamba-inĩ. Tũgĩcoka mwena witũ Teto ĩho mũno, mũndũ ũgetwo wa Ndeto ekuo, Jeffrey, mũthuri ũtaragia mũno. Ti mũndũ wa kwaria ndeto. Ndarĩ ndeto nyingĩ. No akorwo akĩruta wĩra wa ndeto. No amenya arakoretwo majority leader wa wa county. Oh. Nĩgetha akĩingĩra hau wĩra ũcio angĩnyitanĩra guo rĩ, Ĩĩ. onake no tuone nĩ aroretwo na njĩra ĩrĩa Wa yagĩrĩire. Mũkũrũ-inĩ arĩ ho. Na nĩ wa Mũkũrũ-inĩ ĩho. speaker. Na nĩ wa Ĩho no speaker ndĩrĩ wa haha Nyeri, top. Kagucia. Yes, yes, ĩ haha Mũkũrũ-inĩ nĩ ngũmĩonete. Kagucia. Ĩrĩ top 30. Mm. Ĩrĩ namba 30. Good. No rĩu tũkĩgweta ũhoro ũcio wa kĩrĩa rĩ wa maũndũ maya ma basarĩ na mĩrutĩre ya wĩra rĩ, niĩ ingĩ expect andũ arĩa population kwao ĩrĩ nini rĩ, nĩo marutĩte wĩra mũno. Kabete No- nĩ no andũ tiguo. aingĩ. In Ĩ, terms of Kabete, ĩ, population. Kabete ndĩkĩrĩ Kiambu. Ĩrĩ andũ aingĩ. Ĩrĩ andũ Ndĩkĩrĩ andũ aingĩ mũno. Akĩrĩ haha, akĩrĩ wĩ ũyũ haha. Ĩ, nĩguo ndaiga inya. atĩrĩrĩ. Yes. Tana gũkũ nĩ mĩena ya North Eastern rĩ, mĩena ya Lamu na kũrĩa kũngĩ rĩ, tondũ basarĩ ũrĩa ĩgayagwo rĩ, ĩgayagwo tarĩ kĩndũ kĩmwe kũndũ guothe. Maigananĩirie. Maigananĩirie. Yes. Koguo rĩu ũkĩona rĩu andũ ta aya makĩruta wĩra ũguo rĩ, Nĩguo andũ a thiĩ. kũrĩa nĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩtongoria. Me mbere Nĩguo. tondũ Me mbere nĩo mũno, tondũ mena itĩ ciao cukuru ciothe ciagĩrĩirwo okorwo ĩna gũkorwo warora Ruiru okorwo ĩna cukuru 30 Ĩĩ. kũrĩa mena cukuru mũgwanja. Ithatũ, yes. Rĩu ũgakona nĩo magĩrĩirwo gũkorwo me rank ĩrĩa njega tondũ mirioni ici 105 rĩ no ithomithie na itware andũ kũndũ kũnene mũno na ciĩke maũndũ maingĩ. Secondary rĩ, nĩ makoragwo na mbeca cia rĩrĩ, Ĩĩ. equalization fund. Still ĩtwaragwo ona kũu. Andũ aya nĩ makoragwo na advantage mũno. Ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga ona hĩndĩ ĩrĩa twaria ũhoro wa flats ta ici twaria ũhoro wacio rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga makorwo bado marĩ o thutha. Nĩ kuonania rĩngĩ ũigĩrĩrĩku wao rĩ, naguo ndũkĩrĩ mwega tondũ equalization fund me nĩ maheagwo mbeca nyingĩ mũno. Okorwo nĩ CDF yo nĩ maigananĩtio. Yes. Okorwo nĩ kũrĩa kwĩna mathĩna, okorwo nĩ ũhoro wa Red Cross na kũrĩa kũngĩ, maroragĩria mũno matũra macio. Koguo rĩu rĩ, na nĩkĩo twaragia ũhoro wa one man, one shilling, one vote. Nĩguo maũndũ maya rĩ makorwo na waragania. Nĩguo okorwo okorwo nĩ kĩharũ ta ĩno itũ twaria ũhoro wayo. Rĩu nĩ tũngĩkĩte maũndũ mangĩ maingaingĩ. Ĩĩ. Gũkĩra ũrĩa tũrageria gwĩka atĩa? Gwĩka tondũ mbeca nacio tũngĩrona kĩ? Nyingaingĩ. Okorwo nĩ Kiambu ta ĩyo ũraria ũhoro wayo na Ruiru na kũrĩa kũngĩ. Nĩ mangĩhotete no gwĩka maũndũ mangĩ maingaingĩ kũringana na mbeca nĩ mahetwo gwĩka atĩa? Tondũ ũthii wa na mbere rĩ, ti ũndũ ũngĩ no gũkorwo na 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 mbeca njiganu haya. cia kũruta wĩra ũcio. Thengio gĩthi wa macukuru nĩ ndamuona Kabete no ngathĩti ĩkauga amongst arĩa mbeũ njĩthĩ arĩa nini mĩaka ya thĩ kidogo mararuta wĩra Ndĩndĩ Nyoro mũmbunge ũyũ mũririe kĩũria Mumias East Peter Salasia. Ĩĩ Na na ngũkũrĩtie kĩũria kana nĩ ahikanirie. Ndingĩmenya wega ndahikanĩtie. Rake ithuĩ ona kwĩ hĩndĩ okĩte social media kairĩtu koigĩte nĩ karenda kahikio nĩwe. Oh. Tondũ nĩ kaiguĩte ndarĩ mũndũ. Ĩĩ. No wega hĩndĩ yarĩ gĩka ũhiki ũrĩ gĩtwĩta tũthiĩ. Na njũrie atĩrĩrĩ tondũ nĩ wega ndĩmũrie na inyuĩ mũtikĩhithaga rĩ. Kũhikania na kwaga kũhikania nĩ harĩ handũ irokanĩra na ũruti wa wĩra? Nĩ he handũ irokanĩra. Okay. Wa kuonania wĩigĩrĩrĩki. Ĩĩ. Tondũ wamenya ũngĩkorwo ũtahikanĩtie ndũrĩ na responsibility ĩyo nene ya gũkĩrora ciana ici ciaku. No ũngĩkorwo ũhikanĩtie wĩna responsibility ĩyo nĩ ũrageria kũbuata. Mau nĩ maũndũ mamwe makoragwo makĩrorwo mũndũ ũngĩhota gũtigĩra mwana. Mũndũ ndũgagĩtigĩra hiti kĩ. Ũcoke ũmenye ningĩ ona wabici ĩyo ya kĩrĩa rĩ, ya first lady kana ndũ icio ciothe rĩ, nacio no ikĩ kawĩigĩrĩrĩki karĩ ho. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ magĩũka, tondũ rĩu maita maingĩ andũ a itũra rĩ, matendaga gũthiĩ kwa mũmbunge wao kana gwa kanjũra wao kana ũrĩa ũngĩ, nĩkuo mathiaga kũnyua kĩ tũcai. Rĩu rĩ, nĩ mũrĩgĩthiĩ kwa mwanake ũkĩnyua na gũtikĩrĩ na mũtumia. Ningĩ rĩu angĩkorwo ndũrakinyĩrĩkĩka na ihenya rĩ, mũtumia ndũrĩ nake nĩ agĩkinyagia ũhoro. Na no kĩona nginya no ũkĩnyita mwana nginya mũbe agĩkunũrwo. Mũbe agĩkunũrwo nĩ eragwo wambe ũthiĩ ũrĩkie magongona ma ndĩra cianyu, ũcoke ũke tũgũkunũre. Koguo ũthiĩ ũrĩkie ma mũhĩrĩga, ũcoke ũke tũgũkunũre. Koguo nĩkĩo ũrona nĩ koragwo wĩigĩrĩrĩki. Ona cibũ, ndũngĩetha cibũ atakĩrĩ na mũciĩ. Nĩgetha mũmũnengere macira ma mĩciĩ yanyu rĩ, mũtingĩnengera mũndũ ũtarĩ na mũciĩ. Ningĩ nĩ egũgĩkorwo akĩ understand mũciĩ nĩ kuga atĩa. Rĩu mũndũ ũtakĩrĩ wa kĩrĩa kana agagĩthomithio cukuru rĩ, nĩkĩo tũkĩraga mwanake ta ũyũ witũ ona agĩtongoragia Ndĩndĩ Nyoro, akĩhiũha hiũhe. Akĩgĩa andũ nĩguo agĩgĩthomithia ciana. Nĩagĩire andũ. Ndakĩgĩire o rĩu thutha-inĩ, thutha wa gũkĩanĩrĩrwo mũno. Nĩguo tũkĩaria ũhoro wa bithi rĩ, ũkamenyaga ũkĩongerera mbia cia cukuru rĩ, ũkamenyaga ruo nĩ atĩa, nĩ kuga rĩu nĩ gwĩka atĩa. Nĩguo. No rĩu nake mũndũ ũtakĩrĩ na ũigĩrĩrĩki o ta ũguo tũroiga, kũrĩ maũndũ mangĩ arĩiguaga tarĩ movie kana tarĩ ng'ano, tondũ practically rĩ ndũramanya. ndũramamenya. Rĩu nĩ ũrĩgĩthiĩ gũtwara ng'ombe mũnanda na ndũkĩrĩ nĩguo ũrĩmenye atwaragĩrwo kĩ. Ndoria tondũ nona njamba ĩno ĩgwĩtwo Mwĩrĩgi John nĩ mbeũ njĩthĩ, ndiũĩ na ndiarika acagũrĩtwo na mĩaka igana. I think he was 24 hĩndĩ ĩyo Na acagũragwo nĩ rĩa ahetwo mbere. ngari nĩ ũrĩa Nĩ nĩ Uhuru. nĩ Uhuru amũnete ngari. No rĩu ũkona he is top number 2 to makĩnyitanĩire na Kangema, koguo age is not a factor, ĩyo nĩ tweheria, no kũhikania mauga nĩ factor. Ĩĩ. Mũndũ wĩna- Ũragĩtongoria andũ, ũratongoria andũ mena mĩciĩ. He ngathĩti no ĩrakĩhutia ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro, ahutĩtio mũno nĩ ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na nĩho nguga atĩrĩrĩ, Ĩrauga hau atĩ- ha Ndĩndĩ Nyoro, Yes. rĩu ngĩtara kuma rĩu hĩndĩ ĩyo yarĩ CDF kĩrĩa arĩ chairman rĩ, magĩũka rĩu hĩndĩ ya hĩndĩ ĩyo ya Kang'ata agĩũka akĩingĩra nĩwe mũmbunge. Gathabarĩ Nona rĩu kau. mawĩra marĩa Hena kĩndũ nĩkĩo 15. tũkwaragia ũhoro wa continuation. Yes. Kũu no tuge atĩrĩrĩ, Ĩĩ. CDF rĩ mamĩmanĩnjĩte mĩaka ta 15. Nona rĩu nĩ arĩ na ũigĩrĩrĩku ũcio mũnene, koguo ona ambia project rĩ nĩ ĩthiraga, unlike kũndũ kũngĩ. Ũyũ oka rĩ ambagia project ciake njerũ, ũyũ ũngĩ nake aingĩra rĩ akambia project ciake kĩ. Koguo naguo ũhoro ũcio naguo wa mũndũ gũikara handũ rĩ naguo no ũrateithia tondũ kwĩna continuation yake. Oh, yes. Na he Ya kaũndũ project. he kaũndũ tũrageria gũthomithia Wanjikũ, ti kũhũraga mũndũ atĩ mũcenjie, tondũ ndakũheire bursary ũkanjia kũmũhũra na kũrĩa thĩ. Nĩ mũgerie gũkorwo mũkĩritaini mũndũ ũrĩa wĩna ũigĩrĩrĩku wa kũruta wĩra wanyu, mwamũhe mũkamũhe mĩaka mĩingĩ nĩgetha ahote gũkorwo akĩruta kawĩra gekuoneka, tondũ ũyũ mwamũhũra mwamũhe tamu ĩmwe atige project ciake arathondeka itarĩ ho itarĩ njĩku, atĩ ũrĩa ũgũka egũka ena selfish tondũ arenda eke kaũndũ gake kuma thĩ. Koguo mũngĩmũhe kahinda muone nĩ mwega, no ũrĩa mũrarehe mũtimũĩ wega rĩ, kabango mere ũkĩũĩ handũ ha mũraika Mũraika ũtakĩũĩ. ũtoĩ. Ona ũhoro ũcio still ũrĩa Yes. ũcio aragweta rĩ, no ona mĩtĩri ya mbia kũrĩa tũraiga marima-inĩ, tondũ mbeca cikuma thirikari-inĩ, okorwo nĩ ministry ya barabara rĩ, tũrathiĩ kuonio mũrango nĩ ũĩ na andũ arĩa marutaga wĩra kũ. Nĩguo. Okorwo nĩ kũrĩa kũngĩ rĩ, okorwo nĩ kwa maĩ rĩ, nĩ ũĩ ũrĩa kũrutagwo kĩ wĩra na kũrĩa kũngĩ. No rĩu mũndũ mono rĩ, ona mũrango angĩkamba kwamba kũmenya nĩ harĩ Ndangĩkamenya mĩaka ĩrĩ nĩ ĩkĩte nĩ atĩa, mĩthiru. nĩ Nĩguo. mĩthiru. Koguo rĩu wĩna tamu ĩmwe, tamu igĩrĩ, ena advantage nginya na mĩhũthĩro ya mbeca ũrĩa icokagio na maũndũ marĩa mangĩ na kũ prepare budget rĩ akĩrĩ o mbere. Ndakĩhana mũno nĩ agwĩka atĩa. Nĩ ma. Na nĩkĩo tũrauga ona andũ aya a tamu ĩmwe rĩ, project icio nyingĩ itingĩkorwo nĩ ciao, Nĩ arĩa mararĩ ho. no makorio nĩ arĩa marĩ. Haya, rĩu rĩ Mũrang'a gũkĩrĩ na kũrĩa Kĩharũ masomo bora, ĩyo nĩ ya kũgacĩrithia gĩthomo, ĩyo nĩ ya Kĩharũ masomo bora program. Ndaigua thukuru kinya ciĩna tiles kũu. Ndĩrarĩ na andũ a kuma mwena ũcio Friday, na ndĩna kĩũria ngwendaga kũria. Ũtambũrũkia wa mahinya ũhoro wĩgiĩ devolution, nĩ kũrĩ thirikari nene na thirikari cia matũra. Ambunge rĩu tũrarĩrĩria marĩ thirikari-inĩ nene, so ngarigwo kĩoneki gĩkĩ kĩa kũrehe ũtambũrũkia wa mahinya hatiabataire hakorwo handũ nĩgetha ũthuthuria ta ũyũ ũgĩkwo kana polls ta ici igĩkwo, tũkamĩrora rĩu ĩrĩ ta county government, tondũ rĩu ndĩronaga kũndũ hũthĩre ta kũrĩa nyumĩte Nyĩrĩ, for instance, ngarora mũndũ ũgwĩtwo Kahiga Mũtahi e igũrũ mũno wĩra ũrĩa araruta, no hakinya nĩ ward representative ũkona nĩ maraga kidogo, hoka nĩ ambunge ũkona atatũ nĩ makunũka. Ngarigwo nĩ kĩ kĩa rate Kahiga harĩa igũrũ, hakinya nĩ ambunge ũkona onao as much as nĩ a county, nĩ ya thirikari nene. So nĩ ndĩrageragia mũno gwetha connection ĩrĩa ĩramanyitithania nĩgetha ĩkorwo atongoria aya nĩ a kaunti ĩmwe no nĩ a thirikari nene na nĩ a kaunti, but still Wanjikũ nĩ ararutĩrwo wĩra, tondũ ona Wanjikũ ona ndoĩ kana ũyũ nĩ wa thirikari ĩrĩkũ na ĩrĩkũ, but arenda o maendeleo. Rĩu nĩ ndĩrageragia gũcaria connection ĩha ya andũ aya nĩgetha matute wĩra me hamwe. Connection nĩ andũ aya nĩgetha marute wĩra me hamwe rĩ, connection yũkagĩra handũ hamwe kĩndũ gĩtagwo ũiguano. Tondũ rĩrĩa tũkũrĩte member of county assembly rĩ, tũkĩgeria kũmũrate no arĩtirwo nĩ governor, tondũ resources iria irauma rĩ, irauma kwĩ governor, itirauma kũndũ kũngĩ. Na nĩ ma. Na tondũ nĩkĩo igua nĩ gũthiaga ka mwene, mwaga gwathĩkĩra gavana, Mwangaza ũguo mũmũhũrĩte gũtirĩ kaũndũ karoka kũu, nĩwe ũroka, nĩwe ũroka kwĩĩkĩra. Ngũrenge hanini, nĩ ma, tondũ nĩ ndĩronaga kaunti ĩrĩa ya rankwo harĩa igũrũ ĩrĩ ta governor MCA nao maroka igũrũ. Maroka Ĩrĩa igũrũ. yathiĩ thĩ ũgakora nao MCA ũcio nao marĩ o kũrĩa. Kũrategemea ũiguithanio wa gavana na ma MCA nĩgetha marute wĩra hamwe na nĩgetha woneke, tondũ gũtirĩ hingo ũngĩgĩthiĩ wondi ĩno ũmĩhe mbeca nini ũcoke expect mũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩte gwake. Oh yes. Na nĩkĩo ũrona mũndũ ta Mwangaza ona nĩ ũramũgia arethwo representative ũmwe wa kũu gwaku thĩ akaruta wĩra agatuĩka ti MCA waruta. No mawĩra marĩa ũrona president witũ akĩgeria kũruta, nĩ athiĩ akaruta wĩra wa CS fulani, agakorwo nĩ athiĩ ground breaking. Oh yes. Na ti wĩra wake. Ground breaking yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩkwo nĩ mũndũ ũcio ahete ũigĩrĩrĩki wa ministry ĩyo. Ũgakora ona kũrĩa county noguo kũhuana, kũiguithania na mũnene waku na gũkorwo mwĩ hamwe, mũngĩcoka mũke mũnyitane na ma MP na mũkorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe mũkĩiguana, ona andũ acio marathiĩ kũgucia resources kũrĩa thirikari nene nĩgetha marehe county, na county ĩkĩreherwo nĩ mũmbunge ũrĩa wahota kũhang'a kũrĩa igũrũ akĩrehe county-inĩ. Koguo ona county yaku no ĩroneka ĩgĩkũra, kũraringana aroka wondi ĩrĩkũ nĩ wondi ĩyo ĩkũre. Haro ici ikoragwo na ma MCA, ndarenda kuona MP tondũ MP e national government nake Yes. county, na onacio nĩ icũngagĩrĩria gũkorwo gũtira maendeleo matirakinyĩra andũ kũrĩa thĩ wega. No makorwo me kĩndũ kĩmwe, mũkarutanĩra ngobia mũrĩ atongoria na mũgakorwo mũkĩaria kĩndũ kĩmwe, resources nĩ cikoragwo cikĩoneka wĩra ũrĩa mũrutĩte. Okay. Harĩ maũndũ merĩ ingĩcokeria mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Murang'a ngatho namo. Hĩndĩ yarĩ Senate nĩ ageretie kũrehe mĩjadala ĩrĩ. Ũmwe warĩ ũcio tũraria ũhoro waguo wa kĩndũ gĩgwĩtwo MCAs makorwo na bandi yao nĩguo magerie gwĩka atĩa, kũhũthĩra kĩgĩna kũhũthĩra kĩao. o ta ũrĩa twĩna CDF. Yes. Ũndũ ũyũ ũngĩ naguo ageretie gwĩka rĩ, maume mũhuko-inĩ wa gavana, maume mũhuko-inĩ wa gavana, makorwo marĩ independent, to nginya mũkorwo mũkĩiguithania mwĩke atĩa. Na Na maũndũ macio maingĩ rĩ nĩ marehetwo nĩ BBI, no andũ nĩ mekire atĩa. Na bandi ĩno rĩ yarĩ yume County government, yuma county government allocation, no ta ũrĩa twĩna national government ũthagia 3% nĩguo ĩhengere CDF. Ũyũ nake gavana rĩ nake aheane 5% ahengere ma MCA. Nĩ maũndũ macio marehagwo. Ũndũ ũcio ũngĩ arehete rĩ nĩ tondũ wa maũndũ ma ngwaragia ũhoro wamo atĩ no ũkorwo ũgekĩra kĩbaũ gĩaku, ũrĩa ũngĩ agekĩra kĩbaũ gĩake, na inyuothe mũraruta wĩra ũmwe tondũ mũrarutĩra o county yanyu wĩra. Nĩ arehete ũhoro wa kamati na ndimenyaga gwacokire gũgĩthiĩ. Gavana rĩ, mũndũ ũgwĩtwo senator rĩ, akorwo nĩwe chairman wa county, gavana agakorwo nĩ mwandĩki wa kĩ wa council ĩyo. MP rĩ nao magoka makaingĩra ha, makaingĩra hau, na ma MCA magathiĩ maikũrũkĩte ũguo. Nĩ tondũ wa kũrehe rĩrĩ uniformity ya ũruti wa wĩra. Nĩguo rĩu tũtige ithuĩ twĩ ma MCA rĩ tũtige kũhĩtũkagia budget, nake MP rĩ arĩ ona budget ya gwĩka ũndũ ũrĩkũ, ya gwĩka ũndũ ũcio, tũtige gũkorwo na those duplication. Wakorwo nake national government rĩ nake harĩ na itanya rĩ narĩo rĩa gwĩka kũndũ kũrĩkũ, kũndũ kũu, nĩguo maendeleo rĩ mahote gũthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩkĩte atĩ. No rĩu magavana rĩ through the council of governor nĩ maregire, tondũ gwatuĩkire atĩrĩrĩ, rĩu ndũĩ gavana nĩ akĩona arĩ mũndũ wĩna hinya mũno, tondũ rĩu ena resources, ena borithi, ena chaser, ena maũndũ marĩa mangĩ, akĩona ndangĩhota gũtuĩka kĩ mwandĩki, rĩu akĩona rĩu senator tarĩ we weka atĩa. No korwo no tweherie prideness ĩyo rĩ, twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire rĩ, no mathiĩ wega mũno. Na nĩkĩo ũrona rĩu okorwo rĩu nĩ ta CDF ĩno tũraria ũhoro wayo, okorwo twaria ũhoro biũ wa devolution rĩ, mũmbunge ndagĩrĩirwo gũkorwo na CDF. Na njũrie kĩũria rĩ, gĩkĩ nĩ very important rĩ, aya marankĩtwo na indo ici, bursary, school infrastructure, water, road and electricity. Roll number 1 ya mũmbunge nĩ ĩrĩkũ? Ĩ tondũ barabara rĩ o ta ũrĩa mugire nĩ kũrĩ irimũ igĩthondekagwo nĩ county, kũrĩ imwe irathondekwo nĩ national, na rĩu national nĩ yoka rĩu ĩrĩ national ĩ yothe. Ndiũĩ ngũmĩbutia atĩa, Ken, reke hũthĩre na rũhonge ta Kenha, ũgakora county imwe ona nĩ irengetwo wega nĩ bypass, no rĩu andũ matikĩũĩ. But still roll number 1 ya mũmbunge nĩ ĩrĩkũ? Tondũ rating ici ũngĩkorwo nĩ bursary, school infrastructure, water, roads and electricity, o nĩ ũgũkora andũ amwe automatically makĩbenefitĩte by default. Roll number 1 ya mũmbunge ĩrĩa agĩrĩire gũkorwo akĩruta nĩ kũ represent andũ ake bunge-inĩ, na nĩmo mathĩna mau a representaga nĩmo mau ũrona mekĩrĩtwo haha. Okay. Rĩu a represent mau rĩ, akaheo resources nĩgetha acokie kĩ kwĩ Wanjikũ nĩgetha Wanjikũ a benefit. Koguo nĩ gũkũringana wanengerwo mbeca icio ikũrutwo, ũkũruta wĩra waku na ũhana atĩa na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha woneke wĩra ũrĩa ũraruta. Tucoke thutha hanini, tucoke ũhoro wa county. Okay. County ngwĩciria on mwaka ũyũ wambia ũguo nĩ twakoretwo tũgĩcira ũhoro wa mbeca wa governor haro meheranĩirio haro na ma MCA, tukiuga maheo fund yao yoka 35% ya mbeca iria cianeanwo kuma mbeca iria cianeanwo kuma national government ciarehwo county rĩ, marengerwo fund yao matũmagĩrwo audit, na nĩho taugaga nĩ mathurĩirwo representative wao 20 people, two with a special need. Andũ acio ũhoro ũcio nĩ wahũrirwo, constitution itũ nĩ yugĩte ũguo, no ũhoro ũcio nĩ wathire ũkĩhũrwo ũkĩeherio, mbeca ikĩregera kũrĩa. O maheagwo ici rauma kuma kũrĩ national government, mbeca iria ciaheanwo ciarokĩtwo county rĩ, maheo 35% o kĩrĩa o wodi. Nĩcoke ĩkorwo ĩna committee yao yarutagwo ya 20 people with two with special needs. Na ningĩ atĩrĩrĩ, tũrĩ o hau, angĩkorwo nĩ ndĩrarankaga counties, ingĩrarankaga mũno mũno na arĩa mahotete kũngania magoti makehũthĩra o enyewe, mage sustain. Rĩu ũguo nĩguo nĩũiguaga tũkĩingĩra nginya kũrĩa wodi-inĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, tũhũthĩre example wodi ya Kariakoo. Wodi ya Kariakoo nĩ ĩkoragwo ĩkĩingĩria igoti nene mũno, revenue nĩ ĩrogotaga rĩngĩ tondũ nĩwona thoko ĩ kũu, kwĩna andũ maruta kũu. Ũngĩcoka ũthiĩ kũndũ ta Kayole, ũrakora kũndũ kũu gũtirĩ revenue ĩrarogotwo nyingĩ. No thoko ĩngĩtua gwakwo ndĩgũka gwakwo Kariakoo, ĩgũthiĩ gwakwo Kayole kana Rwai. Ũgakora andũ arĩa ũrĩa mararehe mbeca ciao rĩ, nĩ maratwarĩrwo return nene gũkĩra mbeca iria mararehe. Nĩkĩo ũiguaga cingĩrehirwo ũguo cituĩke nĩ kũheo percentage rĩ, nĩ kũngĩahotire kũrankwo CBD rĩ, ĩingĩragia mbeca cigana, yagĩrĩire gũcokerio taxpayer, yagĩrĩire gũcokerio guoko na mbeca cigana, na nĩguo raini ĩyo ĩngĩokire wega, tondũ nĩ tũngĩakorirwo nginya marũa marĩa mũragata area ĩno, wodi ĩno yanyu kũrĩ harĩa ĩrĩ, MCA wanyu andũ ake acio nĩ maramenya raini fulani na raini fulani, ithuĩ tũingĩragia tũheaga county mbeca cigana ũna, tũrogotaga mbeca cigana ũna wodi itũ. Auditing yekwo rĩ, mũgacokerio return na kĩrĩa mwĩkĩte atĩa, mũhotete kũrogota. No ũcio nĩguo ũhoro tũngĩrarũĩra, tũrorete kũrĩa Senate, ma MCA a Meru tondũ nĩo mena ũrũme mũno, magĩrĩire gũkorwo marorete Senate, manjie kũhũra chairman wa governor ambe auge manengerwo kĩrĩa gĩ kĩao, mabuatwo nĩ MCA a Kiambu nĩo mena ũrũrũ marorete gũikia matangi nja, manyitane marehe motion ũcio Senate nĩgetha mahote kũgaywo kĩgĩna kĩrĩa gĩ kĩao. Hau aragweta rĩ, araria ũhoro wa rĩrĩ, one man one shilling one vote. Mũmbunge wĩra wake mũnene rĩ nĩ legislature, o ta ũguo agweta na representation. In fact ona ũngĩrora ona igoti ũrĩa rĩgĩte kũ pronounce rĩ, rĩigire CDF nĩ irigo. No tondũ kanyamũ gaka nĩ mambĩrĩirie, nĩ mahutithirio, nĩ ta gũtunya ngarĩ kĩ nyama ĩkanua. Nĩkĩo onaga makĩregana mũno, tondũ no maigaga mũmbunge nake atarĩ kanyamũ kũrĩa ground rĩ, hatirĩ. No ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ici ciothe okorwo nĩ tũrenda devolution ĩrute wĩra ũrĩa yagĩrĩire, ciagĩrĩire gũkorwo cio moko-inĩ ma governor. Ũyũ atuĩke o mũrori, nĩguo kũrĩa kũrahĩtana akahota gwĩka atĩa, akahota kugĩrĩria. No rĩu nĩwona ũhoro ũcio rĩ, nĩ ũthiaga ũkarehe thĩna, tondũ matirenda gwĩka atĩa. Nĩwona ona maretaga patron wa CDF, ĩgathiĩ ĩkarehe thĩna. Makaiga we ona meka nĩ magakorwo me signatories a mabengi. No rĩu magathiĩ ũguo meheretio, ũgatuĩka kwĩna fund manager, magathiĩ mekĩte atĩa. No ndarorĩra hau kĩ, ndarorĩra hau mũno. Nĩguo tũkorwo na waragania rĩ, mũmbunge rĩ nĩ atuĩke mũndũ wa gwĩka atĩa, wa kũrora mbia. No korwo tũrenda o mũndũ wothe ekona mbia rĩ, andũ othe nao nĩ makĩheo kĩ, gũtige gũtuĩka wa nda na wa mũgongo. Okorwo nĩ senator nĩ akĩheo mbia nĩguo ahote gũthiĩ oversight ciake kũrĩa ground, okorwo nĩ MCA nake nĩ aheo mbia, Okorwo nĩ mũmbunge rĩ nake nĩ agĩke atĩa? Nĩ akĩheo mbia. Nĩ gũkorwo na kĩ? Okorwo nĩ women rep rĩ nĩ akĩheo mbia. Oh, yes. Nĩ gũkorwo na kĩ? Na waragania. No tũgagĩkorwo tondũ rĩu kũu nĩ ta kuna tũroina kĩ? Mawatho marĩa twĩ namo. Okorwo nĩ gũkiuna rĩ tũkiune mo mĩena yothe. Ona senator agire wĩra nĩ gũkorwo ndangĩhota kũthi kũ oversight governor. No MCA angĩnengerwo mbeca senator nĩ acokerwo nĩ wĩra wake tondũ nĩ arĩthiaga nĩ arĩthiaga nginya bunge ya county kũria ciũria ena kamĩtĩ yake. Nĩ arĩhotaga kũmeta kũrĩa kũria ciũria tondũ mbeca ici mũrahetwo wadi ĩno mũratũmĩrire atĩa. No ndũngĩhota gũthiĩ kũria governor mbeca ici ũratũmĩrire atĩa. No as senator nĩ ekũhota gũikaria MCA thĩ na ahote kũmoria mũrekire haha ũũ nĩkĩ, mũngĩrekire ũũ. Nĩ ekũhota gũkorwo na oversight njega thĩinĩ wa area ĩrĩa egũkorwo arũgamĩrĩire. Okay. Thank you mũno. Harĩ mũndũ ũkũnjĩra ndĩmũrorere kwao Dagoretti South. Ngĩrora ngathĩti kumia na thĩ rĩ nĩ namba 3. Etagwo John. Dagoretti South. Yes. Kũrĩa wa KJ. Etagwo KJ. He mwathaka mũthako rĩrĩa tuaga nĩwe Kamotho. Etagwo Ridiculous. Ridiculous. No akuga yes sir. Koguo nĩ kuonania ona rĩu araiga yes sir. Na ũmenye KJ rĩ ena mĩaka ararĩ ho. Koguo rĩu nĩ kuonania acio nĩo magĩrĩirwo gũkorwo me igũrũ mũno. Rĩu nĩ kuonania harĩ ona gathĩna ka ũruti wake wa wĩra. KJ no mũrata wakwa kwendĩ twageragia gũteithia Ndirango ihenya. Ndirango ihenya ndagĩkirio nja. Last time magĩka ithurano cia Jubilee rĩ nĩ kwendĩ ciatĩririo. Tondũ ũrĩa warĩ mbere mbere biũ etagwo Ndirango nĩ aikarĩte ho kahinda kanene. Athiĩte tamu 3 igĩrĩ Ndirango ihenya. Wa ihenya wa Ndirango nĩ wa kũrĩa Roysambu. Nĩ Roysambu. Nĩyo aikarire mĩaka 15. 15. Na aikarire. Ararutwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũyũ kĩrĩa mũthuri ũyũ tũmwĩtaga kĩ? Agustina. Agustina endagia mabuku harĩa ũkĩingĩra Nyamakĩma. Na ndaiguĩkaga mbunge. Ona ndĩrarigwo nĩ ũrĩkũ ũcio. Kana wakĩmenya harĩa hetagwo Maina Clothing harĩa ũkĩingĩra Nyamakĩma. Harĩa tũcindi twacinagĩra. Na nĩ arũgamĩte kahinda kanene nake onake arũgamĩte mĩaka Mwafrika. Mwafrika. Onake arũgamĩte mĩaka 15. No ngwĩciria debate yake rĩ anga ĩrĩ othe tondũ ndaiguĩka onake ahana Ndirango ndĩ onake Ndirango. But kũiguĩka no Ndirango wĩra ũrĩa arutĩte nĩ wĩ mũnene mũno. Harĩ mũmbunge ũtaiguĩkaga mũno na ndĩrona arutĩte wĩra. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Gĩthua wa Macukuru wa Kabete. He is top 3 na 65%. No ndaiguĩkaga. Ndaiguĩkaga. No Gĩthua wa Macukuru ndũĩ nake nĩ hingo no gũcoka aracokire. Nĩ akoretwo ũhoro ũcio wa macukuru arorete mũno na kũrĩa kwao andũ nĩ endetwo mũno tondũ nĩ mũndũ wĩtũmaga. Nĩ etũmaga mũno. No kĩrĩa ekaga public-inĩ ndaumagĩra atũraga gwake arutaga wĩra. Na andũ acio nĩo tũrenda mũno. Agwĩka ona president witũ no tũmwĩre atuĩke mwanake ũcio ũcio wa Kabete. Atige kwaria mũno acoke wĩra eke atĩa. Arute wĩra. Rĩu rĩ ũrĩkũ ũcio? President wanyu wa bũrũri. Rĩu rĩ kwĩna mũtongoria watũceire gũkũ bũrũri-inĩ ũgwĩtwo King Charles. Na King Charles rĩ nĩ ũkĩũĩ nĩo marĩ colonizers a bũrũri ũyũ witũ. Na nĩ ũkĩũĩ nĩ makĩrĩ na interest nyingĩ mũno makoragwo nacio gũkũ bũrũri-inĩ. Na ũkĩona nĩ agĩũkire athiĩ kũndũ kũingĩ mũno. Niĩ ũndũ ũrĩa wangenagia wake rĩ nĩ humbleness. Humbleness yake. Ona ona nginya iburi rĩ ndanyitagĩrwo no ũrathiĩ wĩkĩte atĩa? Nĩguo. Wĩnyitĩire. Ona arathire nginya na tuktuk. No marĩkuire mũgeka mũtitũ. Mathiĩ na tuktuk. Ndũĩ akĩrĩ o mũthamaki. Koguo arĩ ona kĩrĩa. No ũngĩramũrorire naturally rĩ nĩ mũndũ very humble. Nĩ mũndũ ona ũtarenda managĩ macio maingĩ. Nĩ ũkuona ona ngari arathiaga nayo Discovery. No ngari yake na machariot na mabarathi. Ũhoro wa managĩ macio maingĩ rĩ matikũmekĩrĩra mũno. Ngwĩciria ũrĩa twagĩrĩire kũrania atĩrĩrĩ nĩ tũtige kũhũthĩra mbeca citũ cia bũrũri na maũndũ marĩa matagĩrĩire. Unnecessary. Nĩ tũhũthĩre mbeca citũ cia bũrũri ona ũndũ ũrĩa wĩkĩte atĩa ũrĩa wagĩrĩire. Nĩkĩo ũrona rĩu okorwo nĩ maũndũ maya twaria ũhoro wa cost of living maũndũ kwambatĩra tondũ mbeca nyingĩ rĩ nĩ tũrahũthĩra na maũndũ marĩa matekĩte atĩa matagĩrĩire. Niĩ gĩthomo kĩrĩa ingĩenda Kenyans mathome mũno rĩ ona andũ makiugaga anga apology anga itinaneanwo anga arokire anga kuona andũ akuo makuĩte anga 1918 harĩ o kĩthomo tũrathomire Gũtuĩka humbleness na ũhoro ũcio wa kũhũthĩra resources unnecessary, no hoe mũno andũ aitũ matige. Okay. Tukĩrĩkĩrĩria na nĩ ngũrorete ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩkirie kũrĩka ĩrĩa ya kunanĩra njũng'wa, thirikari na mũng'ethanĩro, na ngathĩti ĩrauga rĩu mũmbunge wa kũrĩa Moro Kuria wants co-chairs of the talk team to whip MPs into taking a non-partisan approach to resolve the issues. Ũhoro ũcio nĩ waririo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tondũ kuma rĩrĩa matwarĩ ma presentirwo mabataro ma andũ na maũndũ marĩa makaga, mambirie kũbicana ũhoro wa cost of living, na nĩ wambire kwamba kũregwo gũkorwo ndũkũrorwo, no rĩrĩa watuĩkire wa gwĩtĩkĩrwo nĩ mekwarĩrĩria ũhoro ũcio, wahanire ta wamba gũkira. Ũngĩrora ta rĩu ũhoro ũcio noguo ũroka ngathĩti-inĩ mbere, ũhoro wa cost of living, na nĩguo maugĩte matikwarĩrĩria. Rĩu nĩ marĩkĩtie kuona chairman wa budget Kuria wa kũrĩa Moro nĩ hingo arona wĩra ũcio wekagwo nĩ bipartisan, ndware wa bipartisan wagĩrĩire gũkorwo wĩ wao already. Resources citũ ciatũmagĩra mirioni magana maigana watuĩkĩte na no irũkũrĩrwo tondũ maongerera mũda mbeca citũ, tũgakorwo cikĩũra na njĩra ĩtaratũteithia. Tũkonia ĩno nĩyo ĩtagwo subsidy, kana tuonire twarĩa subsidy nĩguo mbeca igũthira, kana nĩ gũteng'eranagia ithuothe. Twaigua mũtongoria nĩ athiĩ Mombatha, tũgateng'era guothe kũu. Mbeca icio itigwo kando handũ iteithie mwena ũmwe tũhote kũgũithagũithĩrio mũtũrĩre, kĩrĩa thogora wa mũtũrĩre ũikũrũke thĩ. Koguo nĩ tũkũria ũhoro wa gũtũmĩra mbia na ũhoro wa kuoya igoti nĩ ũndũ ũmwe ũraihanĩrĩirie mũno. Tũkorwo tũkĩmenya tũroya mbia twĩke atĩa. Tũngĩaga mũbango, ona mbeca icio tũngĩona tũgũcitũmĩra na njĩra ĩtarĩ njega. Okay, asante. One word tũrĩkie. He kaũndũ kamwe ndĩraiguire atongoria aitũ a gũkũ kĩrĩma-inĩ mambĩrĩria gũcoka o maũndũ-inĩ macio ma bipartisan, na nĩ ũkũririkana twĩ haha yambĩrĩria oro ũguo, harĩ ũndũ ũmwe tũigire tukiuga atĩrĩrĩ, handũ hothe hanakorwo na mĩario rĩ, teng'erai handũ harĩkũ? Hau. Either nĩ ka implement kana ka implement rĩ, korwo mũtwarĩte mawoni manyu magaikaraga handũ harĩkũ? Ĩĩ, nĩ ma. Nĩ gũkinyagĩra hĩndĩ mwatuĩka he maũndũ mekĩte atĩa, marĩtio, magacoka mabuku-inĩ gwĩka atĩa. No angĩkorwo mũtiatwarĩte mawoni manyu rĩ, mũkũrehe thĩna. Rĩu ndĩiguire makĩaria over the weekend makoiga atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ ũmwe marabĩrire mũno wa gũtwara mũjadara ũyũ witũ wa one man, one shilling, one vote. One vote, yes. No hĩndĩ ĩyo andũ magĩthiĩ gũcira kũrĩa rĩ, moigaga atĩrĩrĩ, hatirĩ na bata wa gũtinda tũgĩtwara maũndũ macio maitũ kũrĩa, tondũ nĩ ithuĩ atongoria akĩ a mbunge gũkũ nĩcio gũka gũkũ kamati-inĩ na kũrĩa kũngĩ. No makariganĩrwo atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mũthiaga gũcira rĩ, nĩ maũndũ marĩa andũ enyewe marehete nĩguo mũhote kũmeka atĩa, mũhote kũmacirĩra. Rĩu ũkona hau hena kaũndũ karagire, na ndiũ ũrĩa tũgũcoka o ithuĩ tũgũcoka twambĩrĩrie kwĩ blame, twambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ materekire atĩa, kana Matanekĩka. Kana nĩ tũragĩo mbere nĩ Haya. andũ arĩa angĩ na gũthiĩ na mbere. Nĩ tũrĩkie. Nĩ ndĩrerwo mathaa matirĩ mwena witũ, na gũtuĩka nĩ mwageithio mũno kuma wĩteithie Kikuyu kũrĩa Juja, na ndĩrerwo ndereti njega, nĩ mwacira wega. Andũ aingĩ mũno marenda kũmenya mbunge yao meha, no ngathĩti ya The Daily Nation nĩ matarĩirie, one word, one word, tũrĩkie, nĩ matarĩirie ũrĩa marutĩte wĩra. Niĩ Just one word. Maũndũ marĩa ingĩhota kuga rũcinĩ rwega nĩ kwendithĩria andũ wiki njega, na twĩyũmĩrĩrie tũrute wĩra. No tũtikanĩrwo kwĩra gavana wa Nairobi Sakaja nĩ acoke athikĩrĩrie Wanjikũ ũrĩa arauga. Nĩ atũhinyĩrĩria biũ andũ. Nĩ ndĩramenya kũrĩa Pumwani, kũrĩa Ngara, ũrĩa matetete nĩ ũndũ wa marori mao gwĩtio mbia. Wĩra nĩ wagire, nĩ mwagire wĩra, nĩ twagire investors. Kũgĩtuĩka ngari nĩ ikũrĩhio mbeca icio irarĩhio, nĩ mwatũma andũ gĩcagi ningĩ, na ti ũndũ ũgũkorwo ũgĩtũtwara harĩa hagĩrĩire. Koguo nĩ tũkũhoya macoke ũrĩa public participation ĩracirĩtwo kũndũ guothe, tũgũithĩrio marĩhi ma parking. Asante, thank you mũno. Ũrĩa tũkuga tũkĩrĩkĩrĩrie nĩ atĩ wa mbere twambe andũ aitũ tũmaici matukũ mega marĩa mareka igerio, na othe makuma marĩ ahotani na maũndũ macio makorwo makĩrĩ mega. Tuge atĩrĩrĩ, andũ nĩ mathiĩ na mbere na kũrĩma mĩgũnda, mbura nĩ ĩrathiĩ na mbere, mathiĩ na mbere na gũciĩkĩra fertilizer na gũkĩrĩmĩra na maũndũ marĩa mangĩ. Coke tũririkanie andũ aitũ a bũrũri, o kaũndũ karĩa kanini wĩkaga rĩ, Thiĩ na mbere na gwĩka Na atĩa? gũgeka. Na gũgeka, nĩ tondũ wa rũciũ nĩ twathiĩ Dithemba. Ciana cirĩ mũciĩ, ikũbatara kũrĩa mũno. Januari nao no ĩragĩũka, na igũkĩona ciana ici iragĩka kĩgerio rĩngĩ, itigakĩbata gũthiĩ kĩwango kĩu kĩngĩ. Oh yes. Na tũkĩririkanie Asante. mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ, marute wĩra tondũ thirikari ndĩna kĩ, ndĩna wĩra wayo. Haya, asante sana, twacokia ngatho, Ngai amũrathime. Nĩ mũndũ hakwendaga gũteithĩrĩrio kanyamũ, no nĩ ngũkĩmwĩra nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa tũngĩka. Arauga nĩ arona ta mũngĩmũteithĩrĩria harĩ kaũndũ arenda akwamĩte. Nĩ ngũmwĩra nĩ karĩkũ thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Niĩ nĩ ngũcokereria tuma na mũndũ ũgwĩtwo Faris Mwangi Birward na mũndũ ũgwĩtwo Moses Mwai kũrĩa Kariakoo, mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ici nĩ njamba cia wĩra. Ngai amũrathime, mũkorwo na wiki njega Asante. na mambura mega. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Mbũgũ, thaa 3 ĩkahĩtũkia ndagĩka 1, ndĩracokereria.